Gwa kahinda karaya, thukuru nyingĩ cia mũthingi kaunti-inĩ ya Mũrang'a ikoragwo na ũnyihu wa maaĩ ma mahũthĩro, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ amu matũraga thabarĩ ndaya cia gwetha maaĩ. Tũkoretwo na thĩna wa maaĩ kwa ihinda inene. Arutwo aitũ amwe na mageraga mĩgũnda-inĩ ene na gũkagĩa na claims cia aciari atĩ nĩ mararangĩrwo mĩgũnda. Ona twanakorwo na case ya kana gathiĩte gũtaha maaĩ gakagwa na kũu marima-inĩ. Nĩ ũndũ ũtũmĩte arutani na aciari aingĩ marigwo ũrĩa megwĩka rĩrĩ thukuru itanyĩtwo gũcokwo mwaka tũrorete, amu nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 mũndũ arabatara gũikara agĩthambaga moko maita maingĩ. No nyende kũria Minister wa mathomo, ko nĩ kũria goka ingĩenda macukuru mothe matirwo mena ũtheru wĩgiĩ ũhoro wa maaĩ, nĩ ũndũ wa makĩria ma ciana citũ, ona ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũtheru na makĩria mahinda-inĩ maya twĩna mũrimũ wa COVID-19. Ta itangi rĩrĩ rĩ haha nĩ tũkenete mũno nĩrĩo, especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID, nĩ rĩteithĩtie ciana citũ mũno, nĩ tondũ maya nĩ mahinda marĩa tũrabatara twĩthambe moko maita maingĩ, na nĩ tuonetie ciana citũ mũtugo wa gwĩthambaga moko, maingĩra cukuru nĩ methambaga moko, before maingĩrĩte classes onarĩo no methambaga moko, na nĩ tuonete ũhoro ũcio ũgĩtũteithia mũno igũrũ rĩa COVID, nĩ tondũ tũtirĩ twakorwo na case nene ya COVID gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩthamba moko. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa Kids kuuma bũrũri wa Amerika kwambĩrĩria tabarĩra ya gwaka matangi ma maaĩ thukuru-inĩ cia Kĩharũ, na rĩu matangi 43 nĩmo marĩkĩtie gwakwo, o itangi rĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mirioni 1.5. Nĩ ngatho na Ngai amarathime na meke wega na mathiĩ na mbere gũthiĩ na mbere gwĩka ũguo mareka. Ũmũthĩ patron wa gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ Karanja Mbũrũkana wa matangi atinda thukuru wa Rũriĩ, Kambĩrwa, Mĩrico na Kahuhia kwenja mũthingi wa matangi marĩa matanyĩte kũrĩka mũthia wa mwaka ũyũ. Kĩrĩa kĩrendeka mũno cukuru-inĩ nĩ maaĩ, koguo nĩ tũrageria gwaka matangi maingĩ ũrĩa tũngĩhota nĩguo ciana ingĩhingũra thukuru January. Nĩ turonire president mũtongoria wa bũrũri akiuga thukuru ikĩhingũrwo ciana cikorwo na maaĩ, ona nginya arĩa angĩ mayũrio nginya mbeca ta cia CDF cithiĩ mwena-inĩ wa kũhũrana kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. No ithuĩ twanjĩirie mĩaka 10 mĩthiru na tũrathiĩ na mbere tũrũgamĩrĩire ũhoro ũcio wa matangi. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa engineer mũhecimu wa matangi nĩ ũguo oka na itangi rĩu rĩambĩrĩria enjera mũthiri ũmũthĩ rĩtuĩka atĩ nĩ rĩkwambĩrĩrio, tondũ nĩ rĩgũkorwo rĩ kĩguni kĩnene mũno thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aciari, kuona nĩ mararigagwo ũrĩa ciana ciao cirĩkaga cukuru ciahingũrwo. Kuja hapa, come here. Ngĩribotera Inooro TV kuuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.